Nĩ mĩeri mũgwanja rĩu kuma rĩrĩa twagũtamburũkĩirie thĩna ũrĩa andũ a itũra rĩa Jikaze mwena wa maai mahiũ kaunti ya Aikari makoretwo makĩgerera magietha maai ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Atumia magĩthiĩ rũgendo rwa kilomita nyingĩ gũtuĩkania irima na mĩkuru ya maai mahiũ o meyonere itata rĩa maai. Rĩu ndĩmathambagia o mũndũ gamba kũmũthambia mũtwe. Ethamba mũtwe rĩ agacoka othe magethamba mũtwe nĩguo maai matikagĩe gĩko mũno. Magacoka gamathambi magũrũ. No rĩu rĩ ngwĩka atĩa? Na ndihota kũringa mũkuru mwana ũyũ nĩ athire cukuru arĩ ũkatha 11 hakuhĩ na ndiracara ĩtangathĩte agĩkoima kũrĩa. Ndehota ngaigua kĩeha akũigĩra mũtũngi kĩanda athiĩ agakurumana na kũu ningĩ ndigwo ndĩ nyiki. Itua ritũ rĩa gũcoka itũra rĩrĩ nĩ kwenda kũmenya ũrĩa mũtũrĩre itũra-inĩ rĩrĩ ũhana thutha wao kwĩrĩrwo nĩ megũkorwo makĩamũkĩra ũteithio kũmaninĩra mathĩna marĩa makoretwo menamo ma maĩ thutha wa Kameme TV kũmemerekia ũhoro ũyũ. Na tũgĩciria tũracemania na andũ akenu mena mothiũ makengu, tũracemania na andũ arakaru na maihũirwo nĩ marũrũ. Makari marĩ ho mũndũ wa mbere okire etagwo Samuel Oruma. Mũraihu ũguo anga nĩwe ũrũgamĩrĩire maĩ Kenya. Rĩrĩa okire rĩ atwĩrire arenda andũ arĩa aronire na nĩ arutire mbica yake thimũ-inĩ. Arora auga atumia aya nĩ ndĩramenda, atumia acio othe nĩ mareirwo kũndũ kũrĩkũ harĩa tũcemanĩtie. Atwĩra rĩu nĩ aigua kĩrĩro gitũ tũtigũthĩna rĩngĩ nĩ maĩ. No ũhoro ũcio na andũ acio atũmeme moka rĩngĩ akameme kana andũ acio akĩrĩa matũmeme othe a mindia. Mũtikamere rĩngĩ tondũ rĩu nĩ ngũmũcurĩkĩra mũtigathĩna rĩngĩ nĩ maĩ inyuĩ. Na ithuĩ nĩ twakenire na twahũra mbi na twahũrwo mbica. No kaĩ mbica ĩyo nĩyo twatigirwo nayo ĩrĩa mau mekire ũũ nĩ mathire. Tũtigana kũririkano rĩngĩ. Ndĩmũhũragĩra thimũ na ndanjoyagĩra. Rĩu thaa ici maũndũ gũkinyĩte kuma hĩndĩ ĩyo. Kuma hĩndĩ ĩyo na nginyagia rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tuonete mwerũ. Tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũcokete kwĩrwo nĩ mũndũ ũcio. Na nĩwe tũigĩte nĩwe wahanĩte tarĩ we mwĩhoko kũrĩ ithuĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo magĩciria nĩ mona kamweneni kotheri. Matiamenyaga atĩ gĩkĩ kĩario kĩambĩrĩria kĩa mathĩna amu rĩu atumia aingĩ nĩ magĩte na mathĩna ma mũgongo na mahĩndĩ. Nĩ thabarĩ ndaya makoretwo magĩtuma matitikĩte mĩtũngi ya maĩ. Tũracemania na Joyce Jerry, mũtumia wa ciana 6, no ũrĩa rĩu ndangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ nĩ thĩna wa mahĩndĩ thutha wake kũgwa na mũtũngi wa maĩ akiuma kĩrĩma igũrũ na gwathwo nĩ ndagĩtarĩ ndakanakue indo nditũ. Na rĩu ndarĩ na wĩki tiga kũigĩrĩra kahĩĩ gake ka mĩaka 13 mũrigo wa kũgĩraga maĩ na maithikiri. Ithuĩ nĩtwagĩra maĩ gũkũ. Mamu witũ tũgĩũka gũkũ nĩ ahĩngirwo na kĩgũ. Na tũgĩkua maĩ tũgĩcoka. Rĩu nĩho rĩrĩa twathiaga ndaiguaga ũru no gũkinya mũciĩ twaikara kĩambia kuga nĩ araturwo nĩ mahĩ na mahĩndĩ. Rĩu niĩ ngĩrutĩra na ngĩbundithia maũndũ maya mothe na ngĩambia nginya kũgĩra na mũithikiri. Mwĩhoko witũ nĩ junior tũrorete igũrũ. Ndithi kĩbarũa ndi ũndũ ndĩwĩkagĩra oro na mũnini. Ũguo njikaraga oro gũkũ na ndirĩ ũndũ ngoragwo ngĩhota gwĩka. Ũguo mũndũ ũcio wa bunda agera haha nĩ ngũcũthĩria maĩ mau makahĩtũka. Ngeterera kahĩĩ kau gakwa nginya karĩko nako nĩ cukuru ĩhingũrĩtwo. Goke gatengerere mũtũngi na ningageria gũtũthima tũĩ tũu. Uniform mwana wakwa anathi nayo nginya hakuhĩ wiki ng'ima. O ũrĩa njũĩ atĩ ti kawaida ya mwana ũrathiĩ cukuru gũthiĩ nguo ĩtarĩ hũre. No nĩ ekũbindĩka gũthiĩ nayo tondũ nĩ makwĩna mathĩna matiganĩte ma maĩ gũkũ maritũ biũ. Twaneigĩrĩra ũrĩrĩ ũguo tũtarĩte rĩngĩ mwĩna kanyamũ mũngĩrugire no uma na kĩhoto nĩ atĩ gũtirĩ maĩ. Rĩu ngĩgoka gũkabundithia kwaca kũmenya gũthiĩ kũgĩra maĩ kũrĩa kilomita nyingĩ mũno ro kũu mũrĩmo nĩ ũrĩa tuonete ũhoro tondũ wĩna mbia icio cia kũgũra. Na haha tũgatuma thabarĩ nake hamwe na kamwana kangĩ o ga itũra rĩrĩ, no kĩrĩa kĩ mbere yao nĩ ũgwati mũnene amu no nginya mang'ethanĩre na ngari iria ihũthagĩra barabara ĩno magĩthiĩ na makiuma kũgĩra maĩ. Ũgwati mũnene arĩ
Ici nĩ ciana na ndagĩka o yothe no mahurutwo nĩ ngari na matamwerekera kuona hatirĩ ngari ĩthiaga kahora barabara-inĩ ĩno ĩrĩa ĩkoragwo na mĩhang'o o ta njũkĩ mwato-inĩ. Na twakinya ona matatahĩte makaba kwĩnyuĩra maĩ na nyota nene, gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa nyota ĩrĩa ĩrĩ kwao. Na thutha wa gũtaha rĩu nĩ thabarĩ ya gũcoka. Ũtiganu rĩu arĩ ũgwati nĩ maita merĩ kũrĩ gũka, amu rĩu mĩtũngi ĩna maĩ. Nĩ thiaga rĩmwe ngagwa ngomĩra, ngĩtwarithia ũguo ngagwa no ngomĩrĩria tondũ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũgeragĩra tukigera maĩ gũkũ. Nani affectigi sana huku, unasikia yani unaenda kulala unasikia huku kuna kuuma, yani umesikia umechoka huku sana baka, yani hata usikii kulala, unasikia tu kuamka ukae tu hivyo umekaa tu chini. Na shule huwa unalala shule hivi kuchoka? Naenda naanza kulala, tisha kifunza, yani tena tisha anaanza kunijapa, hataki kusikia vile namwambia, yani hizo tu disadvantage. Thutha wa gũkinyia maĩ, gĩkeno kĩa mũciari wake gĩtingĩahithĩkirio thĩ-inĩ wake, ti ũndũ wa maĩ tu, ta kuona mũrũwe nĩ acoka arĩ mũgima. No kĩũria kĩnene nĩ hihi mekũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ nginya rĩ? Ũguo mũndũ athiaga o kũhoera mwana ũcio Ngai tondũ aragera rami ĩno na agĩcoka rĩu akĩra Ngai akĩmũteithie na amũtongorie, nĩ tondũ ti ũmwe kana erĩ magũthĩirwo bara ĩno nĩ aingĩ mũno. Na mĩthikiri ĩyo ti mĩega. Haha bara ĩno ĩrahũrwo ona wakora ndũngĩmenya mwana ũcio na mũthikiri ũyũ ũkua. Ũguo ciana ici citũ cirĩ ũgwati-inĩ. Nĩ ndamwĩhoya o ũrĩa ũraigua ũhoro ũcio, kana thirikari itũ national government na county government, arĩa mena ũhoti, arĩa marenda kũrathimwo nĩ Ngai matũteithie na maĩ, matũteithie na muoyo. Ri Kinyanjui eho no atũhe maĩ, nena ũhoti ena ũhoti Ri Kinyanjui, nĩwe ngavana witũ na nĩ tũmwendete, ũguo ko atũkuhĩrĩria rĩ na atũhe maĩ rĩ, nĩ tũmwendete atũkuhĩrĩrie na atũhe maĩ, na nĩgetha tuona maendeleo oro ũguo tũgũtwarana nake wega. Haruna Kameme TV kuma mwena wa Jikaze County ya Naikuru, mwena wa Mai Mahiũ, nitagwo Jenga boy. Mwathani.